Ũritũ mũingĩ wa kĩmũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra andũ matũmaga andũ kwanjĩrĩria gũcenjia mĩtugo yao. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩire rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari gũtabania thenema ya gũthomithia Akenya njĩra ya gũkũrana rĩrĩa meciria manjĩrĩria kũingĩha na rĩtana rĩu rĩkĩte ũrĩa andũ kwĩitũrũraga rĩrĩa maritũhĩrwo nĩ maũndũ. Ta nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũtakoretwo tũkĩrora moria anake aitũ marathiĩ, ciana citũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kugaga atĩrĩ, ndũgaikarage mũno ũtahũĩte gathimũ ũkahũrĩra mũrũ wa nyũkwa kana ũkahũrĩra mũrũ wa thoguo kana ũkahũrĩra sister yaku kũmũria atĩrĩrĩ, ũrĩ okuo wega, gũikarĩte atĩa. Wambĩrĩria kuona mũndũ ũrahũraga thimũ na ndararia, tiga kuga atĩ andũ nĩ matuĩkire very busy. Tũrauga atĩ andũ nĩ matuĩkire busy, no nĩ gũthĩna magĩtie kũthĩnio nĩ maũndũ. Ũgakora mũndũ nĩ anyitwo nĩ ga stress, ga stress kau akaga mũndũ angĩaria nake na angĩhoka, akanyitwo nĩ depression. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ũgakora mũndũ rĩ, na nĩ ũyũ arĩa tũhũthagĩra kiugo kĩũru atĩ mũndũ nĩ aragũrũki, mũndũ nĩ aragũrũkire. Rĩtana rĩrĩ rĩrĩkĩtio o rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrathiĩ na mbere na gũthingata mweri ũyũ wa gatano ũrĩa ũhũthĩkaga wĩgiĩ meciria maingĩ, na makanitha nĩ morĩtio kũnyita itemi rĩnene harĩ gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ũritũ wa meciria. Nĩ wega ona ithuĩ twĩtĩtwo magathithi ta atungatĩri, rĩrĩa mũndũ oka akwĩra kaũndũ karĩa enako na thĩna, ona wĩ mũtungatĩri, nĩ wega gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ ũngĩhokeka, ũkehokeka na maũndũ marĩa ũrerwo. Ti ningĩ ndaheo ũhoro rĩ, Sunday ĩno ĩho rĩ, kaũndũ kau nĩko ngahunjia nako. Rĩu nginya mũndũ ũrahete ũhoro akauga, hĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩkĩhoka. Rĩu ũgakora mũndũ rĩu no gũkira arakira. Arũme nĩ merĩkanĩte atĩ nĩo magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria mũno nĩ ũndũ wa kũhingĩrĩria maũndũ, na rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arũme gwĩtĩkĩra kwĩyaragia. Arũme tũrĩ akiri na tũtiaragia maũndũ maitũ, na kwoguo twaga kwaria, na kaingĩ twĩrĩtwo ona tũtikarĩre, tũtigamon, ya? Na kwoguo tweka ũguo kĩrĩa maũritũ maitũ tũcokagia nako na thĩiniĩ. Athaki a thenema ĩno maugĩte sekta ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa kĩmeciria, kuona aingĩ ao maikaraga mĩtũrĩre mũgarũ na ũrĩa mangĩhota, na amwe marigagĩrĩria na kwĩruta muoyo. I think with the tough economic times, few employment opportunities, no space to express the things that we are going through, then men get into those spaces of depression. And so it is important to have a support system, a support network, either find a professional that you can talk to, have a friend that you can speak with. Na mimi naweza waomba, tafuta usaidizi. You're not alone. Usiache ukuliwe na stress home, kwanza especially kama uko kwa film industry. Inatupata, si ati inapata tu watu wengine ati you expect ni watu straight. Na pia sisi kwa industry imetupata. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gĩtaũ wa Njũgũna.